Good. Thank you. Gethi na mbere na kwirorera iNooro TV ni twaingira ithaa ria keri ria iNooro Ruciini. Namba yakwa SMS ndicenjetie no iria ya 2248. Andu a Ndaragwa, andu a Nyandarua, andu a Kenya mugikorwo na kiurio giothe mwena kio ni giuke kwitukira namba iyo ya SMS. Amu turi na mutongoria wanyu Mheshimiwa Jeremiah Kioni ni mumbunge wa Ndaragwa, na oho nowe muikariri giti wa kamiti ya bunge ya kuruthiriria na gutigirira ati gatiba ino twahitukirie mwaka wa 2010 ni rarutithio wira na njira iria yagireire, na twakurutithio wira tu na ikorwo ni iraguna Mukenya na igakorwo ikiguna nginya bururi witu. Ni okite nigetha tucire maundu matiganite megie uteti na utongoria. Karibu sana mwiroreri haria hothe uri, na thengio ni guthi na mbere na kunyitirira tabarire ino ya iNooro Ruciini. Mheshimiwa Kioni, we mwega ruciini? Neguo Chokia ngatho ukorwo hamwe nawe ruciini rwega. Thengio muno na uchokia ngatho tondu Ngai ni atuhe muthenya mweru neguo wa kwaria na kuika maundu maria mangi mukenya na maria mangi magiriru. Riu ri he maundu meri ni ngukugana riu wi haha. Thank you. Ni woyaga thimu tucokagiria message twagwita guku ni ukaga na uri umwe wa andu aria makoragwo me sober makiaria na ni uthikagiririo muno uri uroiga na mawoni maku na reke njuge uri umwe wa aria mangionia andu njira. Asante. Kiheo kiu ni uhetwo. Ngacokia ngatho kwi Ngai neguo wa mbere ni tondu wa kugia mweka wa guka guku iNooro TV ona ningi kugia mweke wa gwitwo ni inyui neguo tiga munjitite ndingihota kugweta maundu macio gwetaga koguo ningwenda gucokia ngatho tondu maundu macio wa gweta monekete hihi ni tondu wa mieke ria mwanahe ona ningi mieke ndanaheo ni andu a Ndaragwa na kuheo kura neguo koguo ona ukorwo uri muoyo nini. Good. Reke twanjie na cia bururi ucoka ni tuguthie gwaku Ndaragwa. Cia bururi iria ciri ku hena maundu meri ni hari na maria yumiririe muthenya wa ira makuga ati bunge ya Senate ebunjwo na macio maraumire kuria bunge-ini yanyu ya bururi na ni hari na ithagatha guci ciri kiama-ini kia Jubilee na gugatuika president ni abatiru gweta na mucamanio tondu ti kwega. Ndio ukwenda twanjie na iriko macio meri tondu ni mahiu me mutire muhuthu neguo na ona gutire uri na anja ati ya na ihenya uguo no uria mwega wa mbere ni kuga ngeithi nyingi ciaragwo cia buri ni hia ngeithi kuri eroreri othe na thikiriria iNooro TV. Wa kere ni ati Jubilee ni kiama kiria kinyitirire bururi ni kiama kiria githondekete thirikari iria twina muthenya wa umuthi ni kiama kiria kiaheanire ciiraniro nyingi kuri athikiriria kuri aikia kura thĩinĩ wa bururi wa Kenya miena yothe ya bururi gutire handu mutongoria wa bururi na munini wake matathire na gutire kona mataheirwo kura kumwe nyingi kuria kuge tunini no kuga ati gutire handu Jubilee itari na makiraniro uria megwika na makiraniro uria magwika o kundu na makiraniro uria mangenda bururi uthie ona haria mangenda kugutwara na kuria tungerekera. Koguo hindi ciothe uhoro wa Jubilee ona tukienda kucokia na thutha nduri hindi ungicoka na thutha tondu nio ene thirikari iri moko-ini ma kiama kia Jubilee no ria Jubilee yeka uria yarara uria yeciria uria yehuhia yahuhia ni kaundu kahutagia bururi wothe. Koguo ni wega kuga ati andu mararaniria ni mahotaga kuhonia maundu maingi. Uhoro wa kwaraniria ni mwega o kahindo karia gothe kiama kingitwo no tugukorwo turi okuo wega ni ati na no wega andu magitwo mathie na meciria maguthie kwaraniria no ti ni gukire andu makuga Jubilee ni kwite ndiriho ndina hinya ndina atia gutire hindi Jubilee ingikora tai na hinya ona ndire hindi ingikora kwite tondu thirikari no rathi na mbere no hau no nyende kugweta atiriri ni twagire kwambiria guikia maitho kabere na tuone ati ni kwambirie kugia na ndereti na andu amwe membere ithui mugikuyu agituikaga citu no thaa 11 no ni kuri andu membere na meciria ma bururi uyu tondu riu ndaike no turathwo ni president ari hau na arathurwo ni andu aikirio kura presidential system kugwa ndereti ya andu na andu kwambiria gucokania ni kinyite handu kaigwa ta hangi ukondu twambirie gwiciria mwathanire twehere wa presidential tuthi wa parliamentary
na undu ucio hiyo na no twarane na miario iria koretwo na munene wa bururi ya kuga ati no nginya twambirie gucaria thirikari irakuwa andu othe gutie kuhana ta kuri andu maraikwo nja ya utongoria. Riu niho ndeyuria atiriri ta mutongoria kuma rugongo rwa Agikuyu ithui gwakinya hau ri tukambiria kuhanyukana kurania uguo ni kuga atia kana tugakorwo ni tugukorwo twiharirie na njira ino mwana kama uhoro uyu wari kuo 2010 na ni twahotire kuhana ta twaucokia na thutha hanini niguo twambe twicirie na tugie na mipango korwo iriho ati ona twathie mwathanire wa parliamentary system ithui taikari aria marigicirie irima iria cigwetagwo tutinatuika aguikio nyunjure kana rugito turi okuo thiini no ndirona ta twakirire na tukiiganira oro hau no aria angi matiakirire undu ucio no urathogwo na njira ya kuga atiriri warora mwathanire ya twinaguo na nini ngoretwo itakwenda kwaria horo wa mwathanire wa parliamentary system no riu ni ukinyete handu ati tutina ndu ngitiga kwaria horo waguo na kwambiria kuona ati ni uguka ona koti rucio no ukonioke kana matuku atatu ni uroka ni ura mwiko aguga maundu mari kinya hana ni maroneka gutiri miaririe atiriri Mheshimiwa Kioni tatariria maitu na mundu uri ungi utoi parliamentary system ni kuga ati. Thank you. Parliamentary system kahinda gaka ni kuga atiriri wauga tukiuga presidential system ni kuga turathwo ni president ari haria iguru na wamuikeirie kura ukimuhe hinya we mwenyewe directly na rikia gwatha kuheo nene ri niwe ugaga thirikari iguthie atia na guguikarwo atia agathura cabinet yake na niwe munene na wa maundu maria mothe mari kuo ni wa bururi niyo presidential system turamikiria kura nayo na andu aria marathana thirikari-ini matinyitanite na bunge mari nja ya bunge nikio ministers matakoragwo makiuma bunge mathuragwo kuma nja ya bunge tene bunge nio makoragwo ministers tene yakoragwo ati bunge nio matuika ministers na thirikari ndetikiritio gucaria ministers nja ya aria mathurwo bunge. Parliamentary system ikiri maita maingi na niho ndeciria twagire kwambiria kwaraniria ta andu maumite mwena omwe tondu aria angi ni mararaniria tuge ni system iriku tukona igiuka wega no itana ume ya presidential system ni kuga atiriri presidential system hari ni iri no ndu umwe ikaga ati constituency yaku ni iriku ndina igire ndina Kinangofu ya Kinangofu nihuthira Kinangofu nigunuka ndakora ya keri ni Ndaragwa ngihuthira Kinangofu ni kuga atiriri aikari a Kinangofu matua ni Kamau aikari a Ndaragwa matiri na uge na ona mugaru uri ongi na Kinangofu matiri na uge na nugakorwo ari munene Ndaragwa iyo ni aspect imwe ya presidential system andu mathuraga mutongoria wao makamunengerana thimo gatukane na aria angi okira ikauma. Parliamentary system ni ri kaundu kangi ga kuga atiriri handu ha guthura mundu gwanyu Ndaragwa ri uraikiria kura kiama gitagwo Jubilee kiria kiri na mutongoria witagwo munene wa witu Uhuru Muigai wa Kenyatta na munini wake William Samoei Ruto twathie Ndaragwa tugaikia kura tukauga ithuĩ tũkwenda Jubilee tutikwenda ODM tutikwenda PNU tutikwenda DP rĩu ti mũndũ no kĩama kĩu kũu rĩ kĩrĩ na andũ arĩa makoragwo magĩtongoria Ndaragwa na kĩama kĩu kĩarĩkia gũikĩrio kura ciarorwo ikarorwo nĩ kĩama kĩrĩkũ kĩna kura nyingĩ nĩ Jubilee nĩ ODM nĩ PNU kana nĩ kĩrĩkũ o kĩama gĩkaheo ite kũringana na ũingĩ wa kura iria kiona litura ngania yaheo kiarikia kuheo itiri riu nikio gicoka gikauga Kamau rugama igeranwa aya nao nio maguthie bunge kwaragiriria kiama gitu maumite miena yothe ngurani ya bururi riu ugati gukenengerwa aria marekagira kiama campaign ona aria makoretwo mari no tongoria thiini wa kiama kiriku kiu itura-ini riu reke ngwire kiria kiri no guni wa njira teo na niyo one of the parliamentary system na kinde wento agire kwambiria gwiciria ni riko turenda makiria wega wa kuikiria kiama kura ni tandu ni kuga atiriri we Kamau uri Kinangofu na ni Kioni ndi Ndaragwa
ngĩikia kura yakwa mwaka wa 2022 kana rĩrĩa tũngĩtua ũguo, nĩ ngauga andũ arĩa makoragwo marĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM Gĩthumo, Mombatha, Garissa nĩ agĩrĩru gatiagĩrĩru. Koguo kĩama gĩothe onao a ODM nĩ magaikĩria Jubilee kuga andũ arĩa makoragwo marĩ ũtongoria-inĩ Ndaragwa, Kioni na kũrĩa kũngĩ nĩ agĩrĩru, tondũ nĩ kĩama ũraikĩria kura na ũraikĩria kura kĩama kĩu kura nĩkĩ? Tondũ atongoria arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩama kĩu nĩ ũrona nĩ andũ akinyanĩru na no mateithie bũrũri. Nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo harĩ mũndũ ũratũma ũronwo agĩrĩire kũrĩa Ndaragwa na arĩ no chuke bũrũri-inĩ, andũ a kĩama kĩa ODM no mauge tũtirĩ na thĩna wa maũndũ marĩa mangĩ, no ũyũ mwekĩra kĩama-inĩ gĩkĩ nĩ gĩatũma tũmũime kura. Nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, na ithuĩ tũrĩ Jubilee tũkamba tũgathuthuria andũ aitũ othe tũkauga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mwega, nĩ mwagĩrĩru, ũyũ nĩ mwagĩrĩru, ona angĩthiĩ Gĩthumo rĩ no athikĩrĩrio, ũyũ rĩ eno chuke anaiya nĩ twamũhete wĩra Mumias ona kono wa gwitũ agĩthiĩ agĩtũcambithia kũu. Mũikĩrie wa kura ũcio konania atĩrĩrĩ, andũ nĩ mambĩrĩria gũkorwo na ũigĩrĩrĩku maũndũ-inĩ mahinda-inĩ mothe, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũriugaga ũrĩa tugaga atĩ ũteti nĩ roko, atĩ nĩ harĩa hanyu mũgĩcagi, rĩu ũteti nĩ watiga gũtuĩka roko, watuĩka national. Nĩ tũkũgĩa na ũtongoria bũrũri-inĩ na nĩ twaga kwambĩrĩria gwĩtigagĩra andũ, tondũ mũndũ akoragwo agĩthurwo nĩ andũ harĩa hao. Parliamentary system ũkona nĩ gũka na njĩra nene mũno. Ningĩ ũhoro wa gũkorwo nyitĩrĩire mũndũ atĩ nĩwe tũrathurire nĩ witũ, ngũkua na mũndũ nĩ wehere ũhoro ũcio ũkauga kĩama gĩkĩ onakorwo nĩ gĩgatũhota, andũ arĩa marĩ kuo matingĩtũraga, tondũ onawe nĩ wagĩire na mweke wa kũmathura. Nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, nginya atongoria ciama icio ona we ũtarĩ wa kĩama kĩu nĩ wagĩa na mweke wa kuga atĩrĩrĩ, mĩarĩrie ĩrĩa mũraragia ira ndĩngĩreka twĩtĩkĩre kĩama gĩkĩ. Rĩu rĩ mũingĩ ũgokĩra hakũria andũ acio ciũria, tondũ nĩ mũingĩ wathura kĩama. Warĩkia gũthura kĩama rĩ, kĩama nakĩo gĩgũthura andũ arĩa matũmire, ndũngĩcoka ũthiĩ na thutha ũcarie andũ angĩ matonekete kĩama-inĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ gwĩka kampeni ya kĩama rĩ, list nĩ ĩnonania atongoria a kĩama nĩa. Koguo andũ acio othe kuma namba 1 nginya namba 200 maumĩte bũrũri-inĩ nĩ ũrerwo marore othe na ũkona aya othe nĩ ega na no njikĩrie kura mwena ũrĩa mangĩrwo marũgamĩrĩre, gũtirĩ mwena matangĩrũgamĩrĩra. Ndiramaanisha atĩrĩrĩ ta mbere humwe Jeremiah Kioni, ndiramaanisha ta rĩu ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ Ndaragwa rĩ, na nĩ njũĩ nĩ ũgũthiaga matũũra-inĩ rĩ, nĩ njũĩ raia nĩ ĩkũragia ciũria, makũre mheshimiwa barabara ng'ania rĩ, mheshimiwa ndaraca fulani rĩ, nĩ tũkwaria ciayo rĩ, mheshimiwa kĩnarĩ kũrathiĩ atĩa, nona nĩ ũkũmacokeria. No hoke mũndũ ũtangĩũrio ciũria icio akũgathiĩ mũkoria kĩama, na kĩama angĩkorwo kĩama gĩtirahota gũteithia kũiguĩka kona ciothe rĩ, no kweherio gĩkweherio ũnene-inĩ, gĩthiaga gĩtuĩkaga unpopular gatagatĩ-inĩ ka arĩa angĩ, gĩkeherio nginya nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, kĩama nĩ kĩrĩtiga gũtuĩka nĩ kĩama nĩ tondũ wa ũingĩ wa andũ agatũra kamwe, gĩgatuĩka nĩ kĩama nĩ tondũ wa wagĩrĩru wakĩo, ũigĩrĩrĩku wakĩo bũrũri-inĩ wothe. Hĩndĩ ĩyo tũkehera rĩrĩ, tũkehera ũhoro ũyũ wa mũndũ ũmwe gũtuĩka atĩrĩrĩ, nĩ tũramwĩtigĩra tondũ no atuĩke ona, tondũ rĩu tiwe, harĩ na andũ angĩ kĩama-inĩ ũrona mangĩteithia, na mũndũ ũcio mwe, mũndũ ũcio mwe rĩ, angĩkorwo nake nĩwe wĩkĩrĩirwo kĩama kĩu rĩ, nĩ akũregwo nĩ andũ arĩa angĩ nĩ tondũ wake. Koguo na kĩama nĩ kĩrĩikaraga ikauga we nĩ ũtũhũrithagia, ndũrathiĩ wega. Tareke ngwĩre kaũndũ karĩa ũrũthĩrĩrie nĩguo ũnjũrie kĩũria kĩrĩa wĩ nakĩo. System ĩno twĩnayo rĩ, nĩwe tũhete nginya governors arĩa ũrona onawe warigwo kauga atĩrĩ tũgeka atĩa twage mũndũ wae gũthurwo. System ĩrĩa twĩnayo ĩgũtũhe atongoria na nĩrĩ tũhe nginya mũndũ wa marebeta gũtuĩka president, mũndũ mũkĩrĩa, tondũ araikĩrio nĩ andũ na andũ matirĩ na kĩeha nĩ ta mang'ũrĩ maraikia na mang'ũrĩ, na waikia na mang'ũrĩ rĩ, arĩrĩkia gũthiĩ harĩa na mang'ũrĩ bũrũri wage ũkorwo ũrĩ mwagĩrĩru. No angĩkorwo nĩ kĩama gĩtirĩkoragwo na andũ na andũ, ti kuga mũndũ wa marebeta ndinahũthia mũndũ kana ũũ, no nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, nĩ harĩ na system ya
ya guchunga andu aria marathie guthie kunene riu ri na niguo ndekira kuga atiri tutige kuhuthira o kiugo mbeca mundu rathie unene-ini ati mundu uri ungikinya haria no uri na mbeca niguo ungihuthira kiama gutiri utongoria niguo kumira gukira hinya wa mbeca. Haya, good. Riu ri tondu gikonjigwa gikiuga yanagiria kayo ri tungithie njira yo ri mugikuyu no agatha bururi uyu tondu hegu andu makona guo makona tari gacira karaturirwo arangania agatuika mundu munene na nĩ gutikire rurĩrĩ rutangĩkĩenda ona gĩkũyũ no kĩende gwĩtũra wathani-inĩ ona mĩaka 50 mĩeke ya gĩkũyũ ĩha thĩinĩ wa parliamentary system ya gũgathiĩ na mbere na gũkorwo marĩ na hinya bũrũri-inĩ. Harĩ na kuga atĩrĩrĩ wa mbere harĩ na ũhoro wa mĩeke ya mũgĩkũyũ gwathana na harĩ na ũhoro wa kuga atĩ andũ arĩa angĩ othe onao nĩ maigua bũrũri ũyũ ona niĩ ndĩ na mweke wa gũgathana. Ũingĩ witũ no ũrĩkoragwo ũgĩtũteithia ciama-inĩ iria tũrĩkoragwo nacio tondũ no nginya tũgĩkinya hau ona ũrĩa tũgũkorwo tũgaĩte constituencies bũrũri ũrĩa ũtariĩ ũrĩa gũkorwo gayanĩtie constituencies no nginya igayanio atĩ nĩ ciakuhĩrĩria kũigana na ũingĩ wa andũ nĩguo andũ arĩa mwarĩkia kũneo ta kĩama kũringana na ũingĩ wa kura cianyu magũthiĩ mbunge manyitane na arĩa angĩ mathure president kana prime minister ũrĩa ũgũthurwo. Ndakuga atĩrĩrĩ tũngĩhota gũkorwo twarĩkia ndeto cia kũiganania constituencies rĩ ũingĩ witũ no gũtwara ambunge aingĩ bunge na nĩ marĩhotaga gũkorwo makiuga prime minister tũkwenda ũyũ president tũkwenda ũyũ na nĩho ndĩrauga atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ tũratigwo na thutha meciria maitũ nĩ marehera harĩa twagĩrĩire gũkorwo tũkĩrũthĩrĩria tũngĩaga kwambĩrĩria kũfocus nginya wariĩ no kunderu wa constituencies citũ ũringanĩtio na kũrĩa kũngĩ rĩ nĩ tũkũiywo maiyo na nĩ tũrorũra tũkĩaragia maũndũ marĩa tũrĩkorwo tũrĩ njaga. Ndauga ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ hau niho twerekeire ona munene wa bũrũri thiĩ tũtiarĩtie nake ndimũiguĩte no wathikĩrĩria kĩaria mĩario aroria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkũgiria tũkoragwo na ngucanio ĩrĩa ĩkoragwo kuo o thutha wa gĩthurano nĩkĩ gĩgũtũma maũndũ marĩa twakũria mĩaka 5 tũgakĩrĩra ũgũthiĩ na mbere handũ ha gũtharia twakinya gĩthurano-inĩ thutha wa mĩaka 5 mwathanĩre wa bũrũri ũyũ no nginya tũrore mahinya marĩa tũrahana ta kana ngoga ĩrĩa tũrekĩra gĩtĩ-inĩ kĩa president no nginya tũrore tondũ nĩ hanĩte tarĩ ũratũma andũ makarũa no nĩguo tondũ ndakuga atĩrĩrĩ tondũ tongo ũrĩa mũingĩ wa bũrũri ũyũ moko-inĩ maitũ rĩ na ti kũiya tũiyĩte nĩ Ngai ũtũrathimĩte naguo rĩ tũkũmenyerera atĩa na gũkũ tũrathiĩ tondũ nakuo nĩ gũkinyĩte andũ marauga atĩrĩrĩ o kĩrĩa gĩgaciarwo nĩ makũthiĩ barabara maikie mahiga. Hena ũgwati ndona hau Mheshimiwa Kioni na nĩ ũndũ nyonaga ona andũ makinyandĩkĩra SMS makuga o mekwenda gwĩthurĩra mũtongoria wao direct. Haha woiga atĩ twagaya bũrũri na matũra ma mbunge ambunge mathi kũrĩa mathura prime minister na ambunge aya we ũtarĩ ho aingĩ ao nĩ tũkĩũĩ nginya ũrĩa makiamũkĩraga mbeca kũrĩa angĩ ona nĩ moigaga maheagĩrwo bahasha kĩoro hangĩũka mũndũ ũmwe wĩna mbia nyingĩ mabilioni ma mbeca ndekũgũra andũ aya na mũndũ ũcio akorwo nĩ mũndũ mũru na akagĩa na hinya wa gũtũwatha. Arĩa agũrĩki nĩ arĩa mathurĩtwo na presidential system tondũ mũndũ ũcio athurĩirwo ro harĩa itũra-inĩ no we ũikarĩte haha wĩkina ngohu rĩ nĩ ũrarora mũndũ agĩthuma ũkauga ũrĩa nĩ mũndũ mũgima meciria ona tũngĩtuĩka nĩ tũrasupport mwena kĩama kĩu na nĩ tondũ wake ndagatwendia haha tũrĩ ndagĩka ĩno mũndũ arathurwo gĩcagi gĩa kwao na ndũrĩ na bata wa kũmenya atĩrĩrĩ ngĩthiĩ Ndaragwa rĩ Kĩnangobu Njororoko Kĩbĩbĩri kũrĩa hĩtũkagĩra niĩ ndirĩ na thĩna wa kũu ndio na bata wa harĩa hakwa andũ acio no batiĩ gũkenia waheo agenda nene ya gũkenia andũ aingĩ ti kũmakenia na kũmahe mbeca kũmakenia na gũkorwo atĩ nĩ ũranyitana na maũndũ marĩa marenda rĩ ũhoro wa gũtuĩka atĩ no ũgũrwo na ciringi 10 nĩ ũgũthiĩ ũnyihĩte thĩ. Parliamentary system ũhoro wa mũndũ ningĩ mũndũ ũyũ ũmwe ũratuĩka nĩ etĩkĩrĩka ndarĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ wa ũtonga wake aretĩkĩrĩka onake nĩ tondũ wa wagĩrĩru wake ũrĩa enaguo nĩguo tũraririe mũthenya wa ira mbunge atĩrĩrĩ tũkĩaria ũhoro wa ũtongoria wa mbunge kũrĩ na andũ marĩ thĩinĩ wa mbunge anake erĩ atatũ ana na airĩtu maumĩte Turukana
na ndenda gukwira atiriri muthenya uria magakinya maneo ite cia utongoria wa bunge ona bururi uno ukona tofauti to anake acio ni agi nini ngoretwo ngiruta wira nao no murutire wa wira ni tofauti kabisa to maurutaga wira very professionally ni kuga atiriri ona ndurire iria ingiri kuri ona andu mangitongoria bururi na kwagirire kiria twagire ukorwo tukimenya ni atiriri system iria iguka ri ni ikamenyerera mundu kimara mari kuma ndurire icio ingi ndakanoke awe giti oke atunuhe haya nigetha rugwe kwogo no nginya gwithio referendum riu no nginya guthie referendum no nginya ithio ni tondu wa maundu ma mwathanire wa bururi na niho ngwenda kuga atiriri gatiba rauga atiriri horo wa referendum ati tariu tungiguithaniria bunge ni tukwenda gucenjia tugeta Nairobi tariu hari kamiti yakwa ni turacira tukauga Nairobi tutikwenda tuike county ringi twarikia 2022 kuma 2027 gukoragwo Nairobi irathurirwo governor ti undu roneka wi mwagiriru ona tiguo gwikagwo thi iria ingi ikoragwo ta ministry ni ehere tuike ministry twarikia kuiguithaniria uguo ta kamiti tugutwara bunge nayo yetikira ri uhoro ucio thie kuri president ona no mwagiriru ri asaini watho kauga atiri arikia gusaini thiini wa thiku 90 no nginya ete aheane IBC nayo ikorwo na referendum tuoria muthenya wa ira ni ndororitie andu aria makoragwo mari thiini wa budget undu tocio kuria mbeca cigana cia bururi tukero undu tocio kuria bilioni 15 bilioni 15 wamenya haria tumite ri na hatikera twinayo ri na no hindi turekirie githurano ri ikoneka ire nyingi muno na ni nyingi tukauga atiriri tutigire ore ringi ithui turi na wira ucio kamiti-ini tuge atiriri haha katiba yauga no nginya referendum iko thiini wa thiku 90 tugarwe tuge atiriri referendum cia kugara gatiba ri ciikagwo muthenya umwe no na turaikia kura ya githurano ni twahonokia bilioni 15 ona itwahonokia bururi kuma uteti-ini koguo ni wagweta horo wa referendum kauga atiri ona horo ucio riho niguo kaundu karia turenda kugarura ri tugagekira ga 2022 2027 2032 to nginya gekuha gatagati-ini tugathie tugicenjagia uria tureka tugathie tugicenjagia na tukahonokia mbeca na tukanina horo wothe haya ndenda tuhumuke no mbere yo ni ngwenda wandike ciuria ici igiri ugucokia wona twacokereria hena kidongo wa Ndaragwa kibeferi arauga I like what Mheshimiwa Kioni is proposing. No, our political culture will compromise it. Party nominations cikoragwo na controversy, rigging, wici no kora muingi muno. Aya Kioni uri cokia nake mundu gwitwo Kimani ari umoja Nairobi arauga uria Mheshimiwa atiriri system ya muthemba ucio ri iteithete atia bururi wa South Africa tondu niguo ni kuri undu tocio andu guthura kiama giacoka gigathura ajumbe magathi magathura president icio ciuria Mheshimiwa ni gucokia ona twacokereria urathi na mbere na kwirorera iNooro TV tabarire eno itagwo iNooroRuciini namba ya kunginyira ni njira ya SMS 22488 titagwo kumagwo